Arimi no njuria mĩraa gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ maringĩtwo na iringa inene thutha wa thũgũrĩ ya mĩraa kũrũgamio kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa JKIA. Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩirwo endia mĩraa kũhetũkĩra mũngano wa Nyamita, endia aya matibatiĩ kũingĩria ngari cia ũndũ ũmwe na gũtereba wendia wayo kĩharo-inĩ gĩkĩ kuma tarĩki 9 mweri ũyũ. For us has come as a surprise, as an ambush also. And we feel as if we are targeted by the Kenya Airports Authority. Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ Kenya Airports Authority, onjoria mĩraa na makorobia mabatiĩ gũtwara magetha mao thitoo-inĩ cia Michel Court Sunflag na iria iriganĩtie na mũkawa wa Hilton Gardens barabara-inĩ ya Mombasa Road nĩguo iharĩrĩrio gũtwarwo thoko-inĩ. We wrote to the end of public service protesting that KAA wants to bulldoze a decision which was not agreed on, and instead twist the facts or the facts of what transpired to suit themselves for it. Marũa maya oho maugĩte mĩraa na makorobia ciarĩkia kũharĩrĩrio ibatiĩ gũtwarwo thitoo-inĩ cia Michel Court na iria irĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA nĩguo kuma hau itwarwo thoko-inĩ itiganĩte nja wa bũrũri. But we are really afraid that at this time when miraa is a lot, it requires a lot of space. We don't know what will happen, but we are looking at a big disorganization of the entire of the operations. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Nyamita Kĩmathi Mũnjũri, ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa onjoria mekĩranĩire na thirikari, atĩ thirikari nĩ nginyagia thũrime thitoo ciao kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege mbere ya matabanĩtie mogarũrũku o mothe. We agree that let the head of public service and the team of government agencies involved come to the ground, do the audit that is required, go through the entire operations with the stakeholders and agree on a way forward. Mũnjũri augĩte thũgũrĩ ya mĩraa nĩ ĩgũthingithio kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe thutha wa mĩhang'o ya gũthamĩrio ceceni-inĩ njerũ na iria irĩ kilomita 3 kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ. It's a huge quantity of miraa. And then you have a huge workforce of graders, of loaders and all this that have to be processed through. So it's an entire disruption, and we are not able to really imagine what will happen within these 4 days. But orĩtie mbunge kũingĩrĩra ndũgamano ĩno akiuga kũrĩ na njama ya gũthing'ĩrĩria onjoria kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ, akĩongerera kuga ngarama ya gũtwara mĩraa thoko-inĩ cia nja wa bũrũri nĩ kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Now that we have to leave our warehouses and sheds, are we going to be charged there, or is KAA going to take take up our sheds and use them for whatever they want? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.